niwe mwarimu wa wanasiasa arĩa angĩ ona acio tũrang'ethanĩra ma amo mari ODM koguo othe mathomete magũrũ-inĩ make nĩ hinya mũno gwĩta mũndũ ta ũcio project mũndũ ũkũrĩire siasa-inĩ no mũthikĩrĩrie akĩaria ũmũthikĩrĩrie agĩkũhe mawaitha wone kana maũndũ macio maroima ngoro-inĩ na irona ndakoragwo atĩ na karatathi arathi gũthoma ũguo aragia maũndũ ũrĩa moĩ gũtuĩka atĩ mena ũrata na president Uhuru gũtingĩtũmetwo project ĩyo nĩ porojo ya andũ arĩa tũracindana nao. Okay.